Igeria-inĩ rĩa kũhonokia bũrũri kuma gũthinĩka na wagagu-inĩ wa kĩũteti na ngũĩ iria ingĩtuthũka kumana na njĩtũkano cia kĩũteti na kĩndũrĩrĩ. Makĩria kũrũmĩrĩra ithurano igĩrĩ cia ũpresident na kwĩhĩtithio kwa Uhuru Kenyatta ta mũtongoria wa bũrũri mweri-inĩ mũhĩtũku. Mabarũthi kuma mabũrũri ma rũraya nĩ mathundũrĩte itugĩ inya cia mĩario na iria merĩgĩrĩire kũhũthĩra nĩguo kũrehe hamwe atongoria a NASA ũndũ ũmwe na arĩa Jubilee nĩguo kũrigĩrĩria gĩthagathago o gĩothe. As friends, we want Kenya to succeed. We share with Kenyans their desire for a peaceful, prosperous, democratic, and well-governed country. Imwe cia itugĩ ici inya nĩ hamwe na gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ, makĩria kũrũmĩrĩra maabitha a borithi gũkuruhanio na kũhũthĩra hinya mũkĩru harĩ kũng'ethanĩra na arũmĩrĩri a NASA. Gũtabania mogarũrũku harĩ kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra ithurano bũrũri-inĩ IEBC, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya na makĩria kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia kaunti ciamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene. Ũndũ ũyũ ona kũrĩ ũguo ũroneka gũthiĩ na mbere kũritũha thutha wa atongoria a NASA marĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrurumũra ndereti ya kũmwĩhĩtithia Raila Odinga ta president wao, ũndũ ũmwe na kũhũra icigo imwe cia bũrũri kuma Kenya na kũmba bũrũri wao kĩũmbe. We will and shall not entertain any language. We will and shall not entertain any action that either threatens the territorial integrity of our nation or that threatens life and property. Atongoria a makanitha nao matitigĩtwo na thutha harĩ gũthing'ĩrĩria gũtabanio kwa mĩario na ĩrĩ gũkuruhania andũ othe nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa njĩtũkano ici. President nĩwe in charge wa maũndũ mothe na rĩu ena jukumu nene mũno ya gũcokanĩrĩria andũ othe, okorwo nĩ andũ a opposition no amete na maikare thĩ tondũ nĩ ciana ciake, tondũ nĩwe baba witũ wa bũrũri. Nĩ nguga rĩu onao rĩu mambĩrĩria kũmũtĩĩa, na arĩa marauga atĩ angĩ makauga atĩ matiramũtambũra, rĩu nĩ ahĩtũke nĩ ihinda tondũ ona wauga ndũramũtambũra gũtikũmũcokia na thutha. Atongoria othe a NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi ũndũ ũmwe na Moses Wetangula nĩ merĩgĩrĩirwo gũtabania gĩikaro kĩa mwanya kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo gwetha mwerekera ũrĩa mekuoya na kana mwĩhoko wa kũhorohia ndũgamano ici nĩ ũkuonekana. Alafu Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Lakini mara hii